O mwaka tariki 20 mweri-ini wa 10 bururi ukoragwo gukunguira wirutiri wa aria marũĩrĩire wiyathi wa bururi wa Kenya. Na kuma gatiba njerũ igathikwo mwaka-ini wa 2010 utauri wa kiugo njamba cia bururi ukiandandurwo andu aria manyitite itemi ria mwanya kwagirithia miturire ya andu makiingira ithabu-ini ria gukunguirwo. Mihang'o ya Mehariria ikoretwo igithii na mbere gicukiro-ini kia mamangina gutigirira muthenya uyu ni wathii o ta uria bangirwo. Commissioner wa gicua-ini John Lungata akiuga Mehariria maya ni marekirwo. Tumefanya rehearsal ya kutosha na tunajua kwamba kutoka hiki tutafanya hiki, kutoka hiki tutafanya hiki, tukiwa na umati mkubwa tutafanya hiki. Kwa hivyo mtu asiwe na wasiwasi wote. Maafitha a borithi ni maigitwo icigo-ini itiganite gutigirira a Kenya hamwe na indo ciao ni magitirwo na njira iria yagiriire na makiria ciana iria igakorwo igikinyia mambura-ini maya. Tuna wataalam wa kuongoza makundi. Tuna National Disaster Operation Center ambayo imeweza ku set up hapo. Tuna wenzetu katika Red Cross. Tuna polisi, of course, tuna National Service. Mambura maya matikarigiriria thabari cia feri guthii na mbere ona gutuika thii marorio kurumirira mitaratara uria magakorwo makiheo ni maafitha a borithi. Andu matanyiheire 40,000 nio matanyitwo gwikinyia mambura-ini maya, mirango ya kuingira gicukiro-ini giki igitanywo kuhingurwo thaa 11 cia kiroko. Girifotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Masharia.